Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witu anenehe. Amen. Turugamite haha turi atumia a gikundi kia mathaithana a kanitha-ini uyu witu wa Njatha-ini Theophilus, na turenda kumwitira mahoya maria makoragwo guku kanitha-ini witu Mother Church o mweri na magakorwo guku mweri wa gatano mweri 2, na ni mahoya ma deliverance. Ngai aro murathima mugiuka. Amen. Mahoya macio magatongorio ni ndungata ya Ngai twendete muno Archbishop John Githire. Turamunyita ogeni ohara mundu ari muthenya ucio mundu o wothe e karibu, ari muthuri ari mutumia ari mwanake kana muiretu ona ciana nini. Ngai wa murathime mugiuka. Kanitha ucio witu wa Njatha-ini Ngomongo we itu aria marurui mwi karibu mugiuka. Plus ninge no wirore TV ya Theophilus kana Murata wa Ngai muthenya ucio wa utakahota guka. Ngai wa murathime mukihariria guka na kwirorera. Karibuni sana, murathimwo ni Ngai mugiuka. Amen. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Maritwa makwa njitagwo Councillor Jane Wasege na nini ngurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya. Ndi haha gukunyita ugeni thiini wa igongona riria rigakorwo Theophilus Church Njatha-ini mweri 10 Jumamothi ino yukite ya mweri 10 kuria tugakorwo tukiaririria maundu maingi ma andu aria maciaritwo na miumbire ya mwanya kana mawathe matiganite. Tugakorwo tunyitanire na mugeni witu Mary Wangari na nie Councillor Jane Washege, na nigetha twariririe tucokio ciuria ona tumenye maundu maingi makonainie na andu aria makoragwo na mawathe. Ririkana ni tariki 10 mweri wa gatano kuma thaa 4 cia rucini. Nitugie kariko. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Hamaritwa makwa njitagwo Stephen Kamande na ndi muhonoku, na turita athuri a kigongona gia Theophilus Church Njatha-ini ni turamwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo guku kanitha-ini witu wa Njatha-ini mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere, maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Wakana cia thaa 4 cia rucini thiini wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tugitongorio ni Sami Nene na Efadha, tukaruka na nyimbo cia kugoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe Ngai ngĩũthaithaĩ meciria-inĩ makwa, ngoro-inĩ yakwa ndĩna ruo. na mathaithana ni amu ituteithagia kuonania uria turaigua na gutariria megie Ngai na njira iria tutangihota gutariria na ciugo. Ũthingue airĩtu no theru amwe
ndorĩrĩ mathire roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo maguta maria uitiriirio we wendaga utambũrwo kana Ngai atambũrwo ni undu wamo wendaga uagocwo wendaga we gutuike ati we niwe hunjagia muno riu nie no thiage handu ngendaga gutambũrwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Ni owa kana wona ciahanda thaa 4 cia rucini thiini wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nitugie kariko. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salome wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Swakia mwana okete ni tugatherio niwe ikone okete ndangietekirie kuagwo twaregero narutuka onokio ndiki utheri mwega mana ukengie dumae hazira tamaungi mwerera mutigathie kĩrĩrio. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 maria mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Imana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte. Ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩwe, ndonye harĩwe, ũkanĩngwetereire. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa gũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ, ngetwo Pastor Lucy Njoki, ngamũnyita ũgeni mũno makĩria, mũgoka mahoya ma mweri 2 kũringana na ũguo twatarĩrio nĩ ndungata cia Ngai. Gũka kwanyu nĩ gũgakenerwo mũno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka. Amen, amen, amen.
Haleluya. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ marĩa makambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatũteithia magĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githire. Nĩ ũgakinya tene na ũgoka na mũrata na ũririkane thimu ya mahoya macio nĩ ũkũũri kana deliverance. Nĩ ũgoka nĩgetha tũkũrwo mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wayo na tũgoce Ngai twĩ hamwe oho tũkĩmũcokagĩria ngatho. Mwerekera ũrĩa ũgoka ũgĩũka mahoya umĩte na mwena wa Murang'a na mwena wa Thika na Nyĩrĩ no ũke ũigĩrwo Gĩthũrai 45 woe tuk kana Nissan ũciĩre ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ ũkarehwo o gũkũ kanitha-inĩ. Umĩte na mwena wa Nairobi o ũndũ ũmwe ũkũhaimba ngari ya Gĩthũrai 45 ũigwo Gĩthũrai 45 woe tuk na kana Nissan ikũrehe o kanitha-inĩ. Umĩte mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a boda nĩ megũkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wĩna ngari yaku umĩte mĩena ĩyo ya Naikuru, mĩena ya Kiambu, mĩena wa Kikuyu ũgũka Northern Bypass Maroroi ũke Njatha-inĩ Police Station ũke Theophilus Church nĩ ũgatũkora gũkũ. Karibu sana. Johana inyanya mũraini wa 26 rĩkauga atĩrĩrĩ ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githire wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa. Nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ. Wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ,
marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndoiga nĩ ihinda rĩa ũira tondũ mũthĩ nĩ Friday na nĩ mũthenya mwega mũrathime, na Friday andũ noga magĩkoragwo na ihenya rĩa maũndũ, noga he handũ ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ tondũ nĩ ndĩte sapa ngahũna rĩ na nganyua gatubia rĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho rĩ, niĩ ndirĩ na ihenya. Mwathani arogocwo. Na ngacoka ngakorwo na rĩrĩ na thayũ. Nĩ ndĩratungata na thayũ wa Ngai mũno, na ngera Ngai nĩ thengio tondũ thayũ ũheanagwo nĩ Ngai. Ũngĩkorwo thecetwo nĩ mũigua kara gaka, ũkĩaga thayũ mũigua ũcio wahihinyanĩrio thakame mahira mũigua ũkoima, ũkagĩa thayũ. Thayũ nĩ ũheanagwo na njĩra nyingĩ. Ũguo ngenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, karibuni sana. Nĩ mahinda ma ũira, mauge ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩire na ũrĩa Ngai witũ akũhotanĩire, na nĩ wega kwaria kĩrĩa kĩ ngoro. Niĩ rĩ, ndirĩ ũtungata wa mũndũ njohaga na ndirĩ ũtungata wa mũndũ ngoha. Nĩ kuohora na ndigathinĩkania mũndũ tiga waganu ũngĩgĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Na ingĩathwo ngũthinĩkania nĩ Ngai rĩ, ngũthinĩkania mũno niĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda kuona ũira wanyu na gũthikĩrĩria kũigua kuma kũrĩ inyuĩ. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, na mĩrĩ ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria mĩrĩ Kongo ũrĩ bũrũri wa Germany, ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria mami witũ, na ndwĩrĩgĩte nginya na kũhũrĩra gathimũ. Nĩ njikaraga ngarora kana nĩ ũkũhũrĩte thimũ maitũ witũ, na rĩu nĩ njũĩ rĩu Ngai nĩ agĩkũmenyereire wega. Ngai akũhotanĩre ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Jeremani, na mĩaka ĩyo wĩnayo ũkũhota gũkorwo ũkĩingĩra haha nĩ kĩama kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩ nĩ mũtumia wĩho twahoire korwo no mũririkane, waikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atekĩrĩte iratũ cia mũkanye, no rĩrĩa acuhũkire gĩtanda-inĩ ũguo ndekĩrire twara rĩngĩ, ekĩrire iratũ cia mũkanye, na nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake 85 kĩndũ hau. Bwana asifiwe sana. Ndiraririkana wega nĩ igana, no nĩ tũgũkĩaria ndirikanie. Nĩ muoyo na kũhota gwĩkĩra kĩratũ nĩ kĩama.
ona kuhota gwikira kabulana kau wikirite ni kiama weka guoko uguo wekira kabulana ni kiama kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai ni ekiire andu maundu na Ngai ni arikiire andu ciama. He mundu wiho uguthie urathiaga na walking stick tabate nyamu iria ya guthie uguo tiga walking stick iria cia gukira guku njegeke heke ho ga guthie uguo mbere ukenyitirira ndiuria getagwo he muiritu wiho urathiite nako miaka iri na turatwahoire thimu-ini last week aratukanirwo nake barathiite wega andu maroiga mbu. Bwana asifiwe sana. Tondu twi Ngai-ini wa ciiko ndirakwirire to mahoya kakakaka njoka ni njuku na rwimbo kukukuku rurugwo mbugwiro ciage na mahoya mohinga macio ti maitu. Mahoya ma cover up macio ti maitu, macio ndiri thiini wamo. Bwana asifiwe sana. Na reke ndimwire getagwo walking flame. Nĩ thengiũ Wambui witũ. Ngai witũ akũrathime Ellen Wambui. Wambui nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Atĩ tata wao aramwĩrire atĩrĩrĩ, nũ wakwĩra ũige atĩ wageta atĩa? Nũ wakwĩra ũige walking frame ĩno thĩ? Nũ wakwĩra ũige walking frame ĩno thĩ? Na ndiroigĩte ariũ na arĩ ithe witũ ũguo wonje woimĩte harĩ tata wao, ũguo wonje woimĩte harĩ bamĩrĩ yao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩkĩo kuona Jesu Kristo aruta ndaimono cia Legion erire mũndũ ũcio inũka mũciĩ, tondũ nake nĩ tondũ wa ũrĩa ũhorirwo akĩigua nĩ ohoka na ũrĩa akenete. Erire Mwathani ngũthiĩ nawe o kũrĩa ũgũthiĩ, nĩ ngũkũrũmĩrĩra. No Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩmwĩra aca, amba ũinũke mũciĩ, na akĩheo instruction. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, nĩ ngenagio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Wona wakinya mũciĩ-rĩ, andũ a mũciĩ to megũkĩnyita riboti, andũ a itũũra to megũkĩmenya mũndũ ũrĩa mũrarogete-rĩ, mũgatwara harĩa rũgũrũ-inĩ rwa ngũrwe arangagĩre ũtonga wanyu ũtukũ na mũthenya ndaimono-rĩ, ndiũĩ mũkũrorerwo ngũrwe nũ, ona rũru rũu araroraga ruothe rwĩ iria-inĩ. Kuma ũhoro-rĩ atiga kũrũrangĩra-rĩ, ũtonga wanyu wothe nĩ ũraharaganire. Ugai ameni. Akĩrwo amba ũinũke mũciĩ, andũ a mũciĩ mambe mathi makuone. Jesu agĩcoka akĩmũtarĩria, na wona wainũka mũciĩ, waima mũciĩ ũthiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai, na ũthiĩ ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo, kĩrĩa mũtendaga kũigua ũhoro wakĩo gĩkĩario. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo-rĩ, tata nĩoĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, nĩoĩ wonje wa mũirĩtu ũyũ, atĩ tata wao ahũrĩrwo thimũ erwo ng'ania nĩ aretwara rĩu nĩ arahoirwo arahona. Akĩũria arathire kwa mahoya erwo nũ, arathire kwa mahoya kũ? Na matirĩ hadabu manjĩtaga rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, arathire gwa Gĩthirĩ. Arathire gwa Gĩthirĩ. Nĩ mwahenirio. Atĩ wamĩta atĩa Wambui witũ? Walking frame ĩno wamĩiga thĩ yake, werwo nũ? Akĩũrio nĩ mwarĩ wa nyina wa mũirĩtu atĩrĩ, kawoĩ gĩtũmi kĩa wonje wa mũirĩtu wakwa? Kĩũria kĩu nĩ kĩrĩkũ? Akĩriganĩrwo, akĩaria na ruo, akĩmũria tondũ we ndũĩ, tondũ we ndũĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ ndoigire rĩtigateithĩka. Ũyũ waku ateithĩke athome, form 4 anyitire, university nĩ ahĩtũkire,
na fast sijui Clayton sijui ule yetagwo ni ndiakinyete ku Ngai witũ no mwega uriria graduate niguo njire kiro ntukwona githomo kiu giake giguteithia na ni ndiroigire ũũ maratathi mambĩrĩria wĩra wambĩrĩria gũcaria mũirĩtu ũcio ũguo araigire walking frame ĩno thĩ Ngai witũ eke ũndũ ndiraria ũhoro wa Ngai wa ciĩko ti ũhoro wa Ngai wa kũrĩrĩra tu maithori mahoya maingĩ ma kabarapu nyĩmbo nyingĩ cia kabarapu kũnogithia andũ na nĩwe waganĩte nĩwe wĩhĩtie tondũ andũ mahanĩte afarisai ndathiĩ ndagana ndamenya nĩ ndagana na ndeka maũndũ matarĩ mega o ũrĩa Jesu Kristo oigire atĩ tigagai kũhana afarisai hinga ici inyuĩ mũtitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ na mũtigagĩrĩra nginya na kĩara kĩanyu kĩmwe kĩa mũira kana gĩkĩ kĩnene ahunjia mangĩagana mũno matwarithagia andũ irĩma nĩ twambatĩra ikĩrĩma nĩ ihinda rĩa kumbũra nĩ ihinda rĩa kũhera na nĩ wa marathi kũhera haiya ithuĩ ndirĩ na thĩna we nĩwe wĩna thĩna rekei tũthondeke kĩgoco rĩ nĩkĩo horaga andũ macegera Paulo na Sila rĩ nĩ gĩa gũkuohora no nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki Ngai witũ arotũteithia Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũririkana nĩ ngwendaga ũira wanyu kamũtarĩ ahonoku andũ a Ngai good evening everyone tuned ũcio nĩ hana Lucy Garuya roiga niĩ hakwa Lucy Waithĩra ndĩ mũkenu nĩ Ngai nĩ kũhonokia na akahe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ nĩ andekeire mehia makwa agathambia kandua Lucy mwerũ amen ũyũ rĩu narĩtagwo Lucy mwerũ ngumo na ũgoci nĩ ciake ahete tawa wakanĩre magũrũ nĩguo Ngai akũrathime na gwĩke wega Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku they are the worst please roiga wiki ndũngĩgũtaũkwo ũtarĩ mwĩte ũrori wa kĩroho ndũngĩtaũkwo ũtarĩ na kĩheo kĩa Ngai taũkwo ũtarĩ na kĩheo kĩa Ngai ndũngĩgũtaũkwo mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana siku kama mnako karoiga atĩ gaka ka mami witũ tuned and I thank God being among arĩa kũũre siku kama nĩguo koiga rĩu siku kama no wĩte siku kama ũcoke ũkorwo nĩ ũkinyĩtie kilo 90 ingĩkwĩra ũgarũrĩre rĩtwa sawa Beatrice Wangũi akoiga 2024 Ngai mwene hinya wothe nĩ atũmire atĩ menye atĩ ndakũhũthagĩra tu o mandre player only tondũ andũmĩte maita merĩ Bwana asifiwe sana tidandũmagĩra tu mandre player hallelujah thank you Ngai juu ya kutupea Bishop Mother Gerald nĩguo aroiga siku kama ndakwĩra na mawakorwo ũkĩrĩtie kilo 90 ucoke wĩhĩte siku kama staki mchezo sawa kila mtu apewe jina yake yenye na mfaa tothiaga wĩcirĩtie atĩ gaciko karĩa karoka ka mamu gũkomiti wa wabici nĩ gaciko kaigana atĩa 1 GB acoka gĩciko kĩigana ũguo nĩ tũgũcenjia tũrĩikaraga ũrĩa tũhana tarĩkĩ ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ũhonokio-inĩ ta gũikara ũrĩa ũrĩ tarĩu ingĩmũrĩra ũhinga haha nĩ mũngĩtaũkwo tarĩkĩ ndĩmũhe ũira wa ndagĩka ĩno na producer wakwa nĩ mũira ona wona ngĩcererwo nĩ ngũkĩte na ngaikara thĩ na ngenda kwĩhumba ũrĩa ngwendaga kwĩhumba ũndũ mũhũthũ mũno no ngiuma Ngai anjĩra ĩkĩra ona nona ndĩmwĩraga mũririkane ndĩ mũndũ ndakararia ndoiga hihi ũmũthĩ akĩrĩ Friday sio ni Friday si Friday lazima ufae kama unaonyeshana six pack na tuvitu twa weekend ni nini baya si kanisa ni kanisa
na ndoka na ndaikarĩra haha ndaigua mũgambo wa njĩra nĩwe ũrathana kana nĩ niĩ kathamiri yaku ĩkuĩte githĩ ndiakwĩra ũrĩa ũkwĩhumba ndagĩka-inĩ ĩno ndera mũndũ wakwa gwĩtwo Ibura reke ndĩthiĩre kethi kacenjie igũrũ nĩ rĩarega ũguo njĩkĩrĩte na nĩkĩo ndĩmwĩraga ũhoro wa mĩhumbĩre wĩna roho mũtheru nĩwe ũkũgaindaga ona wĩ mũndũrũme ona wĩ mũtumia ona tiga no mũtumia ũmwe ũrarutithia andũ wĩra mũru wa kũrutĩra igongona itambaya Theophilus nĩkĩo wonire ndaciandĩka Theophilus Church nĩgetha mũndũ wa gwĩtaũkwo wa kwĩmenyemenye gĩtambaya tikĩo kũhonoka Ngai nĩatũteithia hau tiho ndĩkĩrĩ ngũkĩte nacio by the way koja gwĩkĩrĩte gacati very unique nĩgegũkenagia meciria makwa na ngoro yakwa gacati kega we no roho mũtheru wa Ngai ameriject asa tiga kũingĩra kĩgongona-inĩ na nguo ĩyo noguo nĩguo roho mũtheru ũrutaga wĩra ũguo nĩguo roho wa Ngai arutaga wĩra na ngĩharĩrĩria ũguo wothe ũmenye ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno no meciria makwa menda nguo ĩrĩa ĩrakenia mwĩrĩ no ti ĩrĩa ĩrakenia roho ndũkanohwo kĩoho kĩa nguo thikagĩrĩria mũgambo Bwana asifiwe sana na ngũkĩte ihenya alafu nĩngwetagĩrĩra rĩrĩ kwĩrwo Archbishop uko smart ndakora nĩ niĩ ndĩreĩra takorwo wĩ open na Ngai no korwo wĩ open na andũ aya ũratungatĩra ndũkarĩrie andũ aya ng'ũrũ na ndũkamahingĩrie hinga no mende na ngoro theru na meciria matheru mũgũtwarana na rũgendo rũhũthũ mũno Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha tũgũkinyĩte kũ tũrĩ maũndũ-inĩ ma ũira no igua nĩ ndaruta ũira wakwa wa ndagĩka-inĩ ĩno haya I will my bishop haya ũrĩa Ngai anjĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũcio nĩ Priscilla nĩ maũndũ maingĩ itangĩhota gũtarĩria one main thing is that my business does not do the losses like before I could spoil jobs worth a lot of money amen Ngai akũrathime Ngai witũ nĩ akũrathimĩire biacara yaku ũcio nĩ ũira no ũcio nĩ ũira wa kũgocera Ngai na nĩma wokire o haha wabici-inĩ na ũkĩrĩraga ũirĩte na rĩu nyonire wĩ mwerũ nyonire werũhĩte ona ũgathakara wĩna riri wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkona Ngai nĩ athakaririe andũ we winikire ati hau ũgĩthe kana ndũrahe ũira waku ũrathakorerwo 6 pack haya after joining this altar Ngai wa kĩgongona gĩa Theophilus agĩthamakĩra wĩra wakwa amen na Ngai nĩ egwĩka ndatigithĩirie tũi mwaka-inĩ wa Ngai gwĩka maũndũ Bwana asifiwe sana Lucicaluia haha ndũngĩkararia mwene hinya wothe nĩma ndangĩkararĩka reke kwĩre magũkararĩtie ngũng'ang'anĩte alafu no meciria moima ma mũndũ ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ mũtikae gwĩtua special ũhonokio-inĩ ta ũrĩa andũ amwe metuaga me kĩgongona-inĩ ndiĩ kana nĩ ũramenya andũ mahonokagĩra kanitha na kĩgongona-inĩ
ni uri ukungora haha no guo kungora nyumba no guo kungora na kuu bana no guo kungora ku tru muthi ngeithirio ni andu haria betro-ini ni ira haria betro-ini ya Shell ndona andu moima ngari ihenya alafu ri gatima gakari koru koima gakari kega alafu thina ri koima gasubaru ka hoiti na icio kimi ndona andu moima ihenya muthuri na mutumia na mwanake moka haria ndi ngari-ini Bishop twakuona twana tukugeithie ndahumuka ndamera ngumakitio ni Subaru mwathani arogocwo twatheka muno na ni andu ona ndakiuma ngari twambia kwaria twaraha mawiko ma Ngai manjira ngari ino yumite moko-ini maku hindi twokite mandire players ina ukiuga mundu ahande mbeu ya kindu kiria arenda ngihanda mbeu ya ngari nginya mai mathake njuria kogurukaga ati niguoririo ni mamu kogurukaga mureitha itu githe ndwakiririkana story iyo ya ira kogurukaga riu urathi kuhanda mbeu ya ngari umeko Bwana asifiwe sana ati Ngai amuheire andu makimwira twethera mugunda kundu akiwendia na akirihwo commission njega muno na ndamatunyire na ndahenanirie agekora kamugunda gake na agiaka na akigura gakari wira wa muthenya umwe tu Bwana asifiwe sana kiuria kiao kirari ati aya Bishop we o uria tukuonaga mitambo-ini no guo koragwo na kanitha-ini nducenjagie ngima ndicenjagie ni ndikigaruka tondu Ngai uria ndungataga ti wohinga ni twatungana ha tugatheka tugaikara twikeneire ni tondu wa Mwathani Bwana asifiwe sana tukinyite handu a Ngai Sara waja witũ aroiga God is faithful wajige nake aroigire mwaka ũyũ nĩ wa ciĩko cia Ngai niĩ ndaringirwo kĩama mweri nginya ndĩreraga kairĩtu gakwa kana tũngĩeciririe kĩama kĩu no gĩkĩke na ihenya Bwana asifiwe sana angĩkorwo nĩ ũringĩirwo kĩama wanjĩgĩrĩ ndũbatiĩ kũraha kĩama moko matheri ũbatiĩ kũraha kĩama na igongona rĩa ngatho ũke ũnjĩre Bishop he mũthuri ũmwe ndĩrahoirie mũrwaru mũno aranjĩra atĩrĩrĩ na niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩruta ndĩramũria atĩrĩrĩ baba witũ tondũ nĩ werehe na magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rĩ na warehwo nĩ airĩtu aku rĩ korwo wĩ ICU rĩ ũngĩahotha kĩ aranjĩra atĩrĩ ndiramwĩra ũgũthiĩ ũhone ũringĩrwo kĩama nĩ Ngai we nĩwe ũkanjetha ũke ũrute igongona rĩa gũcokia ngatho aranjũria atĩ na tũrathiĩte kwa mũhunjia fulani tũrerwo tũtingĩmuona tũtarĩ na 2,500 ndiramwĩra nĩkĩo mũkire gũkũ kwa Jesũ witũ kũu nĩ kwa mũhunjia ũcio kwa Jesũ gũtiĩtagio kĩndũ ũhoro ũyũ tũhetwo tũhũ tũweheane tũhũ no ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai ndigiragia mũndũ kũruta igongona rĩa ngatho na magongona ma ngatho nĩ mũgũaga thĩ mu tondu ngatho cianyu mwendagwo tucokie reke tucokie ngatho Ngai nĩ eka ũndũ Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondu wanjĩgĩ nĩ aringĩrwo kĩama ũgathiĩ nĩ gĩgũikaranga kĩngĩgoka kĩngĩ ĩkagĩko amen tũnyenda kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩgetha mũgagĩkena no akĩigua Mr. Wanjĩgĩ aha Nancy Kamau agakiuga amen Beatrice Wagũi Margaret Wakaria koiga please God Archbishop at Theophilus online family we are good Elini Nyambura Mwangi koiga for me I have seen God in so many ways and I have seen him fighting for his servants in so many ways amen when joy wĩna wĩra wĩnaguo ũrĩ ũruta andũ mamake ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ona he family ingĩ ndĩrethire na nĩ rĩtĩkĩrire gũka
ikare thĩ ĩtarĩrie wega yuge ũrĩa ndarĩhĩire kairĩtu kao university, haleluya, itarĩ na ũndũ ngoro, ũrĩa ndarĩhĩire mwanake wao university, nĩgetha Saitani aconoke. Nĩ ihinda rĩa ciĩko harĩ na rĩithe witũ. Bwana asifiwe sana. Good. Rais mwakita mayo nindiragoca Ngai nĩ kũhonokia na akahe thayũ, ngakenera Ngai nĩ kũngitĩra ndĩ bũrũri wa ũgeni, agatũma njagĩrĩrwo nĩ rĩera rĩaku na akahe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ wakwa, ngamenya wega nĩ tha cia Ngai, ũcio nĩ ũira. Amen. Jeni wako inake akoiga amen. Ũcio nĩ ũira Lois. Ngai akũrathime. Milka Magere wa Ishali. Na ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria Milka Magere. Milka Magere ndwĩrĩgĩte kũnjarĩria. Na ndwĩrĩgĩte kũndũmĩra your brother nginya na Mandre Players. Ndwĩrĩgĩte kũmuona. Na your brother ũcio nĩ okaakageithia nĩ brother ya Magere. Oh. Ndiye niki twekanire katwamenanire mwana wa ithe witũ. Ona your brother tũtakĩhĩtanĩtie. Wewe wĩ mwega nĩtũkĩonanagira mitandao-inĩ rĩ, your brother eko. Ĩni mũĩ andũ arĩa othe mandũmagĩra andũ ao kanitha. Nĩnjĩraga Ngai nĩ thengi. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ he mũirĩtu ũkenagia mũno sister ya Robert Mathenge. Mũirĩtu ũcio ekorwo njarie nene. Mukeni ona mũroraga ũguo ona uma mũrakarwo nawe ũgakena tondũ wa ngoro ya Ngai na atũmagwo kuma kũraihu mũno. Nĩmenyagĩrĩra ngoro icio mwandũmĩra, nĩmenyagĩrĩra ciana cianyu iria mũndũmagĩra na mũrĩ aira. Haya, nake mũrũ wa Njeri aroiga atĩrĩrĩ, nĩngenetio nĩ Ngai tondũ mbara nyingĩ ndiũĩ ũrĩa andũĩrĩire, no kũgitĩra family yakwa Ngai arokĩgocwo. Amen, amen. Nake Lucy wa Njoroge aroiga atĩ, I thank God because I am saved, redeemed and delivered by the blood of Jesus Christ. I didn't have anywhere paining me, and I'm grateful that my consciousness is alive and can bear witness with my word. Amen. Ngai witũ akũrathime Lucy wa Njoroge, nĩ mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ũyũ nĩ mũndũ mũnene, mwandĩki witũ na rũthiomi rwa Kĩngeretha. Ngai nĩ mwega. Haya, Margaret Wakari wakiuga amen. Nake my brother Hilam Gathodu, proud to be saved by the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop Hilam Gathodu nĩndetĩkania nawe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ, proud to be saved, gĩkiuma harĩ mũndũrũme. Atĩ ona korwo no ndĩtĩie, ithuĩ ti Paũlũ woigire ona korwo no ndĩtĩie no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Atĩ ona korwo no ndĩtĩie no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. By the blood of Jesus Christ. Nĩ kaba kwa Ngai Bishop. Ndakwĩra reke tũikare hau my brother, na Ngai agwĩke wega. Lucy Ngaruia we tindagu gĩthekerera we nĩ ya mũrata wakwa ti weki, no na niĩ rĩ ũmenye ndĩrĩ o mũndũ nĩndambĩte gũikia maitho na ngambatia gacicio wega. Haleluya. Na tondũ Ngai witũ no agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩtũigĩte harĩa ndĩ ndahota rĩngĩ kũgerera igũrũ handũ pavement-inĩ ũguo thiĩ ũngĩkora rĩngĩ nĩ ũhingĩrĩirio nĩ ngari mwena ona ĩno Kenya. Nĩ mũrahoya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mambĩrĩirie mwaka ũyũ. Nĩ mũrona ciana nĩ irahingĩrĩirio nja, nĩ mũrona ndege nĩ ĩgũire kũrĩa Malindi, na nĩ mũramenya nĩ mahoya mararuta wĩra arĩ na rĩire witũ. Thĩno ya Ngai nĩ ndĩramwĩrire matũũra marĩa mairigĩre ma Afilisti na ma Egypt ma Misiri Ngai nĩ ekũmaingĩrĩra. Nĩ muonete California mĩaka ĩrĩa ĩkuo, nĩ mĩaka ĩyo nĩ ya Ngai. Na nĩ ũĩ thĩno ndĩgũtigithĩria ndirũ. Andũ a Ngai
iburi ritũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Haya, we mwĩhaki witũ thekerera tu. Wangeci blessed akoiga thank you, na wangeci nĩ ũrarema thikũ ici, no nĩ ndakwĩra nĩ gũkũhũrĩra na ndiakũhũrĩire kendige gũkũnegenia mbere ya kanitha, ndũkore kanitha. Thank you kwĩ Ngai tondũ wa kũhe chance ya kũrĩkia gũthoma ibuku rĩa Revelation, kũhe thayũ despite of all the challenges, and also kũhonokia from being deported. Ngai we wangecima nĩ ũbatiĩ mũno nĩ kũruta igongona rĩa ngatho inene, na ũnjũrie kũruta rĩrĩkũ. Nĩ niĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta, nĩ niĩ ngũkwĩra kĩrĩa ũkũruta, na ũnjĩtĩkĩrie ngwathe wathĩke. Andũ aya othe nĩ tũhoete mũno nao, we rĩu thekerera tuwe. Haya, Milka wa Icari nĩ wega Ngai akũrathime. Margaret wa Ilioko no gwĩkenera. Wambui Njoroge, amen amen. Ngai amũrathime. Beatrice Lucigaria na Kamau, Margaret wa Gatua, ũguo nĩguo Ngai egocithagia. Amen. Nake mwarĩ wa ithe witũ Priscilla Waithĩra nĩ ndĩkwĩraga nĩ rĩtwa inene harĩ niĩ. Waithĩra Chazangi na wao, na Waithĩra nĩ andũ a kĩrathimo. Ngai akũrathime Priscilla Waithĩra Kĩlomo. Ngai nĩ athamakĩire na akajĩkĩra hinya mwerũ. Since I joined the Theophilus Church, God is faithful and great. Thanks Bishop for godly teaching. Nĩ kaba kwa Ngai. Amen. Ngai akũrathime mũno Priscilla na gwĩke wega. Ũcio nĩ mũcirika witũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Njathainĩ. Hana andũ kuma Bahrain, ngĩũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndioĩ kũhoya ona gũthoma kiugo, ona ndarĩ guoya mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ, no Ngai wa Daddy Archbishop nĩ ndĩmuonete nĩ athiĩte agĩkaga manene harĩ niĩ ona kana gakwa Bahrain. Nĩ manĩguo. Ngai witũ akũrathime mũno Hana, na rĩu kũgĩciria Hana ndwagĩtigire gũgĩkua ngoro. Ithe ndĩrona nĩ ndagũtirithirie wega kahora. Ĩkorwo nĩ ndathinĩkanirie ngoro yaku na kana gaku. Rĩu kana kau gaku nĩ kangĩnjĩtaga guka, we ũkĩnjĩta Daddy. Nona ndingĩretwo guka, ko ndathinĩkanirie Hana na kana gake, ndingĩgũthinĩkania. Wini wa Kĩrĩa nake aroiga atĩa, niĩ hakwa Archbishop no njugire atĩ guoya wa ũtungata nĩ wathirire ndĩna ũcamba rĩu. Ndirikanaga ndokire hũmĩte nĩ mbara mũrutio, no Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ maingĩ mũno Ngai ekĩte, haha tiho ndarĩ, nĩ ngũrĩte. Amen amen. Ngai witũ akũrathime Winclair. Nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩra macio, nĩ wega rĩngĩ tũkagĩa na time ya kwaranĩria na kwĩrana, nĩgetha ũira ũyũ nĩ wĩkĩraga mũndũ ũngĩ hinya, tondũ niĩ ti nĩ ngwĩrĩte ũrĩa ũkũruta ũira, ũraruta ũira wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ũyũ nake mũtungatĩri ũgwĩtwo Evangelist Waithĩra wa Njora, niĩ no gwĩkenera na kũrũhia nĩ Ngai kũhe gĩkindĩrio kĩa wĩra na kũnjĩhokera ũtungata. Amen. Na nĩ ũgũtungata na nĩ ũgũthiĩ kũraihu Waithĩra. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Julia Njerũ nĩ Mũembu wa kuma kwa Abai, kana nĩ Mũmbere? Abai wĩ Mwaro kũrĩ atĩa mũndũ ũyũ? Nĩ ngũkwamũkũra twarĩkia Abai. Haya, niĩ Archbishop ndĩna ũira wa atĩ mahoya marĩa ũtũhoyagĩra Ngai nĩ aiguaga. Ngai atũre akũrathimĩte na akũhithĩte mũno. Amen. Ngai akũrathime mwarĩ wa Iya. Bwana asifiwe sana. Ngai akũgarime mũno Abai. Haya, Ani Kinyanjui agakiuga amen amen. Ellen witũ Wambui witũ akoiga atĩrĩ, Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wakwa, Jehova nĩwe muoyo wakwa, ndiratũraga nduragwo nĩ kũgũrũ kwa left mĩaka mĩingĩ mũno. Ndiracokire kũmenya nĩ ndahonire tondũ ndiguaga ruo ona hanini ũmũthĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno Ellen. Nawe kwĩrutanĩria gwaku rĩ,
gutingituma Ngai age gugwikira maundu. Ngai akurathime muno Ellen Wambui. Na hari mundu ungi urarutire wira wa muthemba ta uyu ati ni ohete mugo kuma hanjega ikioguo ni ekiritwo bandage nginya haha uguo ya mwiri wothe athiaga uguo. Ati muthenya umwe egitanda-ini ri na ni ohetwo nginya ngingo agaruruka uguo na mwiri wothe. Muthenya umwe gitanda-ini ri uyu ucio ndutire Sunday hwaini ndoima kanitha-ini akigua ndahoya ngira andu ati uma gitanda-ini kiu ri niki ureka na ni uhonire ko taramenya ni uhonire agithikiriria ngimwira niwe ndirera we ngiuga niwe ndirera we uma gitanda-ini kiu ni uhonire akiohora indo ciake akahora akiohora ngingo akiuria ni muthuri wake atiriri